Jota nitembelea by the way. Yes. And Christ. In fact anonyende muthoni aturorere hau. Haria hakoragwo mandiko maria ma Zakayo. Na mundu gwitwo Kristo. Ndikane hoye hau. Zakayo mutiguru. Ngwiburu inagwo ni mundu gwitwo komanda agatheka akagwo. Mariko macio meha muthoni. Ma Zakayo na mundu gwitwo ria. Mundu gwitwo Kristo. Hindi Jesu twikanagio uguo matura. Ake Zakayo akigwa ni arahitukira nako. No ejetereire uge. Kora gitigira. Huga na Gikuyu. Ne. 19. Ni. Unaogopa nini? Kwani humjui Kristo? Unaogopa unajua pengine umesilimu sasa hatujui. Sasa unaweza kuwa umesilimu unajua akono hapa katu. Akono anasema ni na boyfriend ya mo transfer. Sigana. Luka 19. Sigana. Kumemwe ginya 10. He haria ndirenda. Tathikiriria haria ndirenda ni atiriri. Ati yugaga riria Jesu akinyere rungu rwa muti ucio akirora iguru akira Zakayo atiri Zakayo haruruka na ihenya ni undu umuthi no muhakathie gwaku mucii. You know, it is intriguing. Tondu githoma rugano ru na hau mbere ri hatire handu Jesu monanite na Zakayo mbere ati ni moyaine matioyaine no ne amwira atiriri ne amwita nginya na ritwa amemuita kwa jina akamwira Zakayo haruruka tondu umuthi no muhakathie gwaku. Now do you know who Zakayo was? Who? Tax collector. He was not only a tax collector, he was a crook also. The guy was not only a tax collector, he was a crook. Yes. Neko ni wanu amwiraga igoti riaku kamwire igoti riaku wakira warora ri. Kirio ririo tarihite ri. Ni dinari 10 giraga kwa acha. Ti dinari 10. Ne dinari 17. No na kindu kia muthemba ucio. He was a crook. Na ke Zakayo agikiharuruka na ihenya akinyita Jesu ugeni akenete. You can understand. He has been commanded ateremuke. Ale muti iguru nigetha muone. Tondu akiri mukuhi. Now he was a birikimo. Yes. Ele gwite mugwaki eto mugwaki biru kana kibiru mori wa kibiru. Augite ungigwa birikimo ikikwira nducanurite njuire wimenyerere muno. Zakayo ali birikimo. Zakayo ali birikimo. Ali birikimo. Na ni amenyaga gatagati-ini kandu ndangehotire kuona u Jesu. Ndangehotire kuona Jesu. Koguo niki ali muti iguru. Haya, thikiriria nigetha ngwire utigage kwenda gutinda ukivalidate ni andu. Now andu othe aria monire uhoro ucio makingongora makirana atiri mundu uyu athie gucera mucii wa mundu mwihia. Leo tareka ngori atiriri. Tondu Kristo ni atonyire kwa mundu uyu ri gwa Zakayo ri wenda kunjira athire akirugama aca athire agikatia agikara thi agicoka agikiheo kanyamu ga kuria abotige ati agikatia akiheo agikara thi koguo agikarira giti kiaguritwo na mbeca ciaumite ku ageikarira ki gete kiagoritwa na mbia cia ikungania wa igoti ciari cia gutunya na nigetha umenye Zakayo ndari mundu mwega ri erire Jesu atiriri nake akirugama na iguru akira mwathani atiri mwathani ni nguhe athini nuthu ya indo ciakwa na kungikorwo ni kuri mundu ndanatunya kindu ni ngumuriha maita mana. Nwanyita. The other Bible does not say that. It says na reda na tunya. Nwanyita he knew. Nwanyita. Na riu ne nuthu indo ciake renda kuneana. Acoke andu aria othe anatunya ri.
Eketia amarihe times 4 koguo renda kunjira gitanda gia Sakayo na no kohi Jesu ni akionire agikaikia maitho kuu ri ureci akeguritwo na mbeca iriku o ici cia tunyani gikombe ona kio tutiguthia hairio to no kone na mugunda ari magai ino cia kugura no riu kiuria giakwa ni atiriri ni njui ni ureuria where is Simon taking this discussion? Yes. Na ndamirehe niki turorete ku o ndo mwe tu Jesu ndari atigira ehia ndari amona kora la mola ama tuaga hata ndari amona akamana gakue Yes, simple and clear. Yes, that is Jesus for you. Urenda kunjira Jesu ndamenyire andu ni mang'ong'ora ni amenyire akimenyeke mwana wa Ngai agire mwana wa Ngai koguo ni amenyire yes na ni amenyire ona giti kana iwe korwo he gitimbo itakuguritwo ni Sakayo na kira na mbeca cio tunyani korwo Jesu anagerio giteguire aca ndikuikara kiu negera ikiria ade hinya muno atahirio maya kiwa ndikunywa na gikombe kiu rehe ikira ki hatira andu Biblia yandikite ndo riu hatungia context ya ona no kori to muthu kore mundu akwire ni tuthie gwaku tari wona mubunge wa kwanyu ri angigwita gwake ri ukimenya ati giti kiu agurite na CDF kana agurite ndukimenya guikara thi we iragite ni guikarirwo ithio tonya guikare thi yakiruta nyama ukiria ukwa kuria riki ikorwo ni iringa ringithitio ni mundu raka karathi yes gacukuru karathi yes how would you know ndukimenya no my point here, the point that I want to put across is that Christ does not fear me yeah yes Jesu ndari ajitigira asa hajawai asa na nikathiite kuu otiga kumaka nasa agurire kwa Sakana na immediately andu acio othe ni kwari na andu atheru muno ona twatheru ona ehia kugera Sakayo still no but he decided to choose this dwarf yes yeah short man this short man and he decided that he was going to dine with him yes and they ate na Sakayo by the way ugithikiriria ciugo ciake ri Kristo amwirire atiri nake Jesu akimwira atiri umuthi uhonokio ni ukite mucie uyu ni undu onake mundu uyu ni wa ruciaro rwa Abrahamu yes mundu ni uri kuna githiti Kristo mundu Sakayo yeah and uhonokio no ni Kristo we mwene so I embrace Christ yes tondu uhonokio ni ukite mucie ucio yeah the most unfortunate thing is that andu aria ureciria andu amang'ongoraga mari ha ti aria makiri guku makirigiceirie Jesu and aigira gwa Sakayo mathire ku matigirwo njangiti-ini metereire maigure uria gugwika Sakayo athie kumirio maguka makiro aigona ni araheana pesa utoka wake nuthu arahea thini thimu yandikithie iya star thimu-ini yaku 496 hash Leo sokia media tunyanite Pwede maigo mari agwate kore mathire he mundu angijirio horo yes auga atiri tonyamu narahe andu aria akuru na thini koguo mwiyandikithie na mundu othe anatunya auga kumuriha maita mana auga araria no nginya akorwo na ni arihire imwe itari cia kurihwo itari cia ma yes mundu akurugama na mutumia wake ni akie tuma hau aigira ni agucokia by the mundu wa anatunya na the hatire iko anjiria kijanda na kurihia wega anigira kuninga wagwe gucoka okuethio mukore ni araneana indo no tware mamu wanyu mamu wanyu ni muthini ayo indo I'm telling you asante
ndeto ya guthiaga hau ona ndiuma horo wa mundu gwitwo ria Zakayo ndiuma horo wa mundu gwitwo Zakayo iuma horo waku we mundu kiumbe especially inyuĩ mwĩna muthoni inyuĩ mwĩna muthoni you have not embraced Christ Jesu Mũhiara wata hia rĩake rĩro niĩ ngĩonaga you guys have not embraced Christ rĩro niĩ nyonaga Mũhiara ndakorwo hia rĩake koguo rĩu naima na ũhoro ũcio bata niĩ nĩ nyendetwo nĩ Jesu wa gwĩkorwo atĩ andũ gũkũ ndirenda uma hau akũnjĩra ona niĩ arũrũke ndenda kũrĩanĩra nawe ndĩrenda kũrĩanĩra nani gwakwa na nĩ hega tondũ korwo Zakayo erĩtwo tene rĩ erwo Kristo nĩ ekũgera gwake kwĩharĩria angĩagiĩkĩte kũgiĩka ona ndangĩarĩ mũtĩ igũrũ aca ndangĩarĩ mũtĩ igũrũ angĩemwetereire mũciĩ arĩkie cukuru na kũu amũkore home no korwo Kristo athire akĩnyuaga cai tu na kandathi karĩa gagĩkorwo gatigarĩte kũu agĩcoka akĩmwĩra ũhonokio nĩ ũkĩte gũkũ gwaku simple. Yes. And that's how the guy got saved. Yes. Oh, when you go to heaven, make sure that you ask for that guy. Yes. They want to meet Zakayo. Yeah, no, you ask for the dwarf. Yeah. Yakinya kuurie mundu ria mukuye. Shortest man. Mundu aijete mukuye iguru eha. Ndio wewe ku. Ukarwo ni athuri ara 24. Murore mwena uria wa umotho. Twi matianagirira acio. Magega. Koina agiria kuma kĩgoca ĩrio kamuria Kristo anyuire kĩ ngwendaga ũnjĩra ndũkahithe rĩ tondũ gũkũ rĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũtigĩtie rĩ gũkũ rĩ ithuĩ mũico wa mawatho gũkũ rĩu hia ũguo gũtirĩ kũhitha na maũndũ Jesu aceraga gwaku rĩrĩa angũngĩra ũmũthĩ tũgũthiĩ nawe gwaku rĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene rĩ ndũngĩmwĩta Jesu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene oka gwaku rĩ amwaire kĩrĩu amwaire gatũ aregire cai nĩaregire cai ĩ hihi wĩna mwako